Ũhotani wa kĩama kĩa DCP mwena wa Ol Kalou Nyandarua nĩũcokanĩrĩirie arũmĩrĩri a mwena wa Wamunyoro Mathĩra, kũrĩa mũtongoria wao Rigathĩ Gachagua augĩte ndagwĩtĩkĩra kuona thirikari ya President William Ruto ĩkĩgayũkania Akenya na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Na mambo ya mlima nimewachia nyinyi. Mimi sasa mniwachilie, nimsaidie mwezi hii peke yake. Kutoka hapo nihamie pwani, nikitoka Amerika niende straight to Mombasa. Hata nitatafuta ndege ile naenda direct mpaka Mombasa. Mimi niko na boma hapo Kilifi, nikae hapo nipanga pange pwani vizuri, toke hapo niende Western. So nyinyi mchunge boma, mtachunga na hii boma iko sawa, hii boma iko sawa, iko safi, iko safi, iko safi, na hakuna maneno ingine. Chama ni hii. Rigathi akiuga nĩ egũkorwo na mĩcemanio mĩnini mbere ya kwerekera bũrũri-inĩ wa Amerika kũbanga ũhoro wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, kũrĩa orĩtie atongoria a kanitha kwaga kũhũthĩrwo nĩ thirikari kũmĩhũrĩra marebe, kuona kanitha nĩyo yahũthĩrirwo gĩthurano-inĩ kĩhetũku, gũkũ akĩũria thirikari kũnyita imaramari iria ciragagia mũingĩ bũrũri-inĩ mbere ya kuonania ta marĩ na ngwatanĩro na kanitha. Our cousins from Ukambani, tuongeze our cousins from Kisii, tuongeze mashemeji yetu wa Maa, tuongeze our cousins from Coast, tuongeze wa Mlembe, tuongeze wale Waluo Nyanza wamekataa mambo ya Oburu na ndio wengi. Huyu jamaa tutagonga yeye na 15 16 million. So, but the formula for this man to go home, the bare minimum is one solid united mountain vote. Hamwe na ũguo, Rigathĩ akiuga erutĩire ngoro na mwĩrĩ gũtigĩrĩra thirikari ĩno nĩ yehera wathani-inĩ, amu ĩngĩtuĩka nĩ yacoka ĩgũtigĩrĩra nĩ yathinĩkania atongoria arĩa manatungata bũrũri ũyũ, gũkũ agĩcokeria ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ngatho nĩ kũmanyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩa Ol Kalou, na ningĩ akĩũria gĩtarũ kĩa Western gwĩthema na thirikari ĩno kuona ĩmaroretie irima na ndĩramendera wega. As Kenyans suffer, I want to promise the rest of the country that we have a responsibility as the mountain people to help Kenyans correct that situation. And our promise to the rest of Kenyans is that our vote will not be divided, it will be one. We'll have 98% voter turnout and we'll protect the vote. So, saa ile Professor Kindiki amesema mlima ikuwe moja, if he is genuine, aende aite Ruko amwambie awache hiyo maneno ya kusema Mount Kenya, Mount Kenya East and West. Mwena-inĩ wao, atongoria arĩa angĩ magwĩkinyĩtie kuo matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩkĩ John Methu makiuga nĩ megũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra kĩama gĩkĩ nĩ kĩehanda na kũhotana gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte. Why we are celebrating and will continue to celebrate for a long time is because the people of Ol Kalou have proven to the people of Kenya that Ruto's dirty money means nothing to the people of this country. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩta Theuri wa Mbogo.